We are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election. IBC kuga ndĩngĩthũrima mĩhaka yothe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Machifu gũtwara arutwo thukuru mwena wa Dagoretti. Sielewi. Tafadhali serikali tu jitokeze tu, yani imetoka ameenda kutafuta familia yake, imekuwa ni hatia kwake, mtijui. Pole mama. Arĩa mena andũ mahatĩte nja wa bũrũri kũrĩrĩra thirikari ĩmacokie. The sentence passed by the trial court on the 2nd of December 2025 shall take effect immediately. The accused shall serve 28 years in custody as sentenced. That is the order of the court. Na munini wa mũrutani mũnene gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 28. Good, thank you muno mwiroreri witũ gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV nĩrĩa kinya ihinda rĩa gũkũrehera mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ ta ũrĩa maharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Ngwĩhoka nĩ watindia thayũ we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na mwaria na njĩra ya moko nĩ Njoki wa Chege. Karibu sana mohoro-inĩ maya. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IBC yugete uthurimi wa mihaka ya icigo cia obunge ndũngĩhotekeka igana kwa igana mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Erastus Ethekon augĩte uthurimi ũyũ ũgũtabanio na matĩna na mĩhang'o ĩno ĩgacokereria ĩrĩ yothe thutha wa gĩthurano kĩnene. IBC itarĩirie gũtirĩ icigo cia ubunge ikuongererwo na nĩ kwanĩrĩra mũtaratara wa mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtabanio hĩndĩ ya ũthũrimi ũyũ wa itĩna ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩkwo. Mwangi wa Maina nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maya Mainoro hwaĩ-inĩ na riboti ĩno. Komishoni ya ithurano na mĩhaka yanĩrĩire ũthũrimi wa mĩhaka yothe ya icigo cia ubunge ndũngĩhotekeka mbere ya gĩthurano kĩnene tũrorete kumana na mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩa ĩgũmĩire komishoni ĩno hamwe nayo macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ. In 2023 January, the IBC remained without commissioners from that moment up to 11th July 2025, and therefore in the absence of commissioners, the Secretariat alone had to pause some of those activities. IEBC yugĩte gũteanĩrio kwa moimĩrĩra ma ndari ya mũingĩ kaunti-inĩ ithatũ cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri nĩ ũndũ ũritũhĩtie mĩhang'o ĩno kuona ithabu rĩa mũingĩ wothe wa Kenya no mũhaka rĩhũthĩke ũthũrimi-inĩ wa mĩhaka. As you are aware, we have 290 constituencies, we have 1,450 wards, and for us to determine the population quota currently, we need that data for us to work with. Gũkĩrĩ ũguo IEBC ĩrĩte mũingĩ ũthũrimi wa icigo cia ũmbunge igana kwa igana no ũhotekekire thutha wa gĩthurano kĩnene. We are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. As we've said, and I will repeat again, the 2019 census is a matter that is in court, and yet the commission requires that data. IEBC ĩtuĩte itua rĩa gũtabania ũthũrimi na matĩna kũrĩa mĩhang'o ĩrĩa ĩngĩkinyanĩrio no gũcenjia marĩtwa ma icigo cia ũmbunge iria irenda gũcenjio hamwe na kuongerera kana kũnyihia ithabu rĩa aikia a kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge. We can change the boundaries to ensure constituency with a large number can accommodate with a smaller number can accommodate some populations from that constituency which carries more populations, but we cannot change the number of constituencies. IEBC yugĩte ikinyanĩire itua rĩrĩ rĩa ũthũrimi wa mĩhaka na matĩna
kumana na mihang'o mama ya mehariria ma githurano hamwe na guthingata utaro uria waheirwo komishoni ino no igoti itugiru na wabici ya munene wa watho. Thengia wa mathina kiondo rita maria matumite komishoni ya ithurano na mihaka IEBC ndigatabanie mihang'o ya igana kwa igana ya guthurima mihaka ya icigo cia ubunge. Komishoni ino iriire muingi ni thiete na mbere na kwihariria gutigirira ni yatabania githurano kiri na uma na waragania mwaka turorete wa 2027. Ngiribotera Inoro TV de mucini munene wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Makiria ma arutwo 100 kuma Dagureti ya muhuro ni marikitie kwamukirwo mathukuru-ini matiganite mwena ucio. Ni thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto gwatha macibu othe gutigirira ciana iria itahotete guthie cukuru ni undu wa itumi itiganite ni ciatwarwo ni macibu. Arimu anene mamukirite ciana ici imwe itari na bithi kana uniform makigea na gikaro na aciari hari gukinyaniria mitaratara ya uria arutwo aya mekwamukira uniform ici. Wainaina wa Kamukwa niwe wina ndeto ici na njira ndikeru. Mirango ya mathukuru matiganite Dagureti ya muhuro omothe ikuhinguragwo ni macibu mari mihang'o-ini ya gutwara arutwo aria matarahotete kuingira mathukuru-ini ni undu wa itumi itiganite kurumirira watho uria wiriga kurutwo ni mutongoria wa bururi William Ruto. Twamukira ndumiriri iyo ithuĩ ta macibu ni twekire micemanio na structures iria turutaga nacio wira, andu a nyumba 10, andu metagwo village elders, community health promoters, nigetha wira ucio ukorwo wi muhuthu tondu tukoragwo tumagayanĩtie na icigo tukiruturura ciana mĩciĩ door to door othe. Matariirie manyitanĩire na atongoria a matura gutabania mũngũrũrio wa ciana ici guciandĩkithia hamwe na guciethera mathukuru na kuoya ikinya rĩa kumatwara. Ciana ciothe iria itarahotete guthie cukuru cia primary school, cia junior secondary ciothe nĩ ciripotire maobici-inĩ macibu matiganĩte na nĩ twarikia kwaranĩria na macukuru maria me itura rĩrĩ tondu nĩ tũrĩ na munyaka wa gukorwo ati Dagoreti South twĩ na macukuru ma kuigana ma public kugerera ofici ya mũmbunge. Nĩ twamagayania. Ndagĩka ĩno ndĩraria ndũgamĩte cukuru-inĩ wa Ndararua High harĩa ndarehe ciana 48 iria cikuoywo ũmũthĩ thĩinĩ wa grade 10. Aciari makanyita mbaru ritana rĩrĩ ni mataririe gikeno kiao kuona itua riu nĩ mahũthĩirie mũrigo makĩendekithia makinya ta maya gũtacũkagio mahinda kwa mahinda nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciamũkĩra gĩthomo. Gĩte aramithi gwa cibu tondũ mwana wakwa nĩ ndaremetwo nĩ kũingĩria cukuru tondũ etagio 11,000 na ndiarĩ mbeca. Ngiona mwana waikara kĩnjinji nĩ egũthũka nĩguo ndathire gwa cibu akĩnjĩra njũke Jumatatũ na ndagathire atumia othe mwana mũciĩ moke rĩu nĩ ndona kũrĩ na atumia na arũme marete ciana ciao. Kama mzazi ninafurahia sana juu kama sisi wazazi tuko chini hatuna hiyo uwezo wa kusomesha watoto, na unajua tuko na watoto wetu wasichana tunafaa tuwapiganie maisha yetu ya kesho, tukiwaacha watatulaumu. Magitabania mucemanio na aciari aya hamwe na ciana ciao arimu anene mathukuru-inĩ maya macirĩte ũrĩa ciana ici cikwamũkĩra uniform makĩranĩra kũnyitanĩra gũtigĩrĩra mabata mothe ma arutwo nĩ mahinga. Anyite gũkorwo na arutwo ta 400 na nĩ twĩharĩirie o wega kumamukira na gutiri kindu tutari nakyo hinda-ini riri no arutwo twetereire moke na nigetha tumamukire. Andu-ini ha Inoro TV kuma Dagureti ya muhuro kaunti ya Nairobi nie njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Rĩrĩ thirikari yugĩte atĩ arutwo othe nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra irathi-inĩ cia senior school. Arutwo aingĩ matirĩ marona kanya ga kũingĩra kĩrathi kumana na ũritũ wa wagi wa bithi gatagatĩ-inĩ ka moritũ mangĩ. Princess Tabe Kamau nĩ ũmwe wao na akoretwo mũciĩ rĩrĩa arunake marathiĩ na mbere na mathomo mao kuona aciari ake matirĩ na ũhoti wa kũmũtwara thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũmbi kũrĩa etĩtwo amu baba wao akoretwo na ndwari ya thĩna wa higo ũndũ ũrĩa wĩkĩtie bamĩrĩ yao ũkĩa-inĩ mũnene. Boni Wathuku nĩ mwandĩki wa mohoro kuma Kĩrĩnyaga. Itũũra-inĩ rĩa Mũthĩgi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga bamĩrĩ ya Kamau wa Gĩthua makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kĩeha kuona atĩ mwana wa Princess Tabe Kamau arĩ o mũciĩ rĩrĩa arunake marathiĩ na mbere na mathomo. Tabe ekire kĩgeranio gĩake kĩa grade 9 mwaka-inĩ mũhetũku thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagio na akĩgwatĩra pointi 54 na agĩtwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũmbi no kumana na wagi wa mbeca arĩ o mũciĩ nginyagia ũmũthĩ. Nĩarekire grade 9 last year na arahĩtũka oro wega
no riu nginyagia na ha tukinyite tutire turona mbia kana no tutire na kirigiriro uria tungika nigetha mwana ahote guthie cukuru ungirora ithe ni urona uria hana tatumia tamutumia othe no ani understand na one we na muthuri murwaru nyumba no ni mwana ni ahetukire nduri na atia no wacothereirio kuria kunywa Tabe agitariria ruo ruria akoretwo naruo kuona ati aciari ake matire na uhoti o muthenya agitinda na maithorio na thengia gukorwo ekite wega mathomo-ini make na nilipata 54 marks. Those marks zilinifurahisha sana juu niliona hiyo ndio potential yangu, ndio niliezana nayo na nilishukuru Mungu sana. So after the results nilipata nimeitwa Mumbi Girls. Lakini sasa unaona tu situation home, mom haezi kitu, dad haezi pia. So naomba tu mnisaidie ili kama watoto wengine niweze kwenda shuleni. At least ni pursue my education na pia my career. Ithe Kamau agithua uri okoretwo na wathe hamwe na murimu wa higo aihuritwo ni kiha agitariria uria maremetwo ni gutwara muiritu wake thukuru ona thengia gukora erutaniirie mathomo-ini make na akahetuka ni arekire kigeranio na arikia gwika aracoka ngaira muteithia arahituka aretwo Mumbi Girls. Riu thina munene ni ati ni ndire na nohoti wa kumutwara na kio jikarite nake guku mucioro ugu itari na mwihoko na itari na undu ati njirigireire tondu wa mbere nginya kumagara ndingihota kumagara. Riu mwihoko wa githomo gia Tabia uhocetie kuri andu a wendi mwega na niguo mamuteithiririe na niguo ahote kuingira thukuru-ini wa iritu wa Mumbi kaunti-ini ya Murang'a. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Nä ndeto cingĩhutia mũndũ mũno. Akenya arĩa endwa ao makwamĩte bũrũri-inĩ wa Russia nĩ marakaĩra thirikari ĩmateithie kuona endwa ao gũtekũmakania me muoyo kana marĩ akuo. Kũringana na famĩlĩ ici, endwa ao mahenirio mathiĩ wĩra wa ũtereba bũrũri-inĩ wa Russia, ĩndĩ makinya kuo makĩrwo mathiĩ wĩra wa mbara ya bũrũri wa Russia na Ukraine. Gitonga wa Boito hendeto ici makiria. Maithori ma family iria endwa ao makwamite bũrũri-inĩ wa Russia. Serikali tu ijitokeze. Nimo macorete mbica ihinda iritũ rĩrĩa family ici iragerera. O muthenya thutha wa ũngĩ mena matanya ma kuona endwa ao gũtekũmakania kana me muoyo kana ni akuo. Baba yetu atarudi lini? Hata hawajui kama alikufa, hawajui. Akenya ya makiuma gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte gwetha mĩaramano bũrũri-inĩ wa Russia na magĩkũra Nairobi moĩ mathiĩ gũtuĩka matereba, no makinya Russia rũthiomi rũgĩcenjia na kwĩrwo maroirwo nĩguo gũtuĩka jeci bũrũri-inĩ wa Russia. The only thing that he assured me is that he had secured a job in Russia, which I was not very much knowledgeable about. Akanionyesha hiyo tiketi, niliangalia, lakini kamwambia mimi limenionyesha, lakini sielewi kwa sababu imeandikwa sijui ni Sharaj to Moscow. Thutha ũcio mahirwo mathomo ma ciumia igĩrĩ ma ũmbirarũ na ĩtĩkia kana ũrege. Gwakinya mbara-inĩ, Akenya nĩo maraigwo mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra na thũ, amwe gũkĩrĩkana nĩ akuo, angĩ mena nguraro na arĩa marĩ muoyo matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Baada ya siku 2-3 akasema basi hakuna child driver, hata saa hii tumeambiwa tuanze mazoezi. Sasa nikasema mazoezi na driver iko tofauti. And to them they are saying if you are injured and you can be saved, you will be saved, you will be taken to hospital, but if you die you are left there in the bush. Igũrũ wa mĩtangĩko ĩno, Akenya ayo na makĩrũaga gũtirĩ mũcara maramũkĩra, na oho maratathi mao ma bata ta passport nĩ atunye na ikaigwo moko-inĩ ma tũrĩa nĩme tũrĩa twamakungirie wara. The commanders at the war front revealed to us that indeed my son had died on 14th of August 2025. Niliona kwa news akiambiwa ameaga dunia. Martin Macharia Buru aliaga dunia, lakini sasa mageria ma family ici gũkinyĩra ũteithio wa thirikari
kuhetũkĩra ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri makoretwo makĩringa ihiga. Badala serikali tu jitokeze tu, yani imetoka ameenda kutafuta familia yake, imekuwa ni hatia kwake, tujui. Na president wetu, please kindly, naomba unisikie, naomba utusikie, sisi familia tuko hapa, tuko na uchungu sana sisi kwa roho zetu. Kana na Mũkenya ũmwe no rĩo rahonokire ciarera mbara ya Russia na gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ atũtarĩirie atĩ kwĩna Akenya makĩria ma 500 arĩa marerĩkana gũkorwo makĩrũĩra bũrũri wa Russia, ũndũ ũrĩa tiguo wendi wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV Gĩtoo Gĩtonga wa Wambũi. Mũrutani ũmwe taũni-inĩ ya Thĩka nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 28 thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya mwana wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13. Kũrerĩkana mwarimũ Johnny Kamau atabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ maita maiganona gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 4 na mweri wa 10 mwaka-inĩ wa 2023. Mwandĩki wa mohoro Moses Gige atinda igoti-inĩ rĩa Thĩka na hũndũka na riboti ĩno ya kuohwo kwa mwarimũ Kamau. Mũcirithania Evangelista Kithinji wa igoti rĩa Thĩka akinyanĩirie itua rĩa gũkundĩka John Kamau kĩoho kĩa mĩaka 28 njera thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhahama kĩmwĩrĩ mwana wa mĩaka 13 maita maiganona mwaka-inĩ wa 2023 arĩ thukuru-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Thĩka. The sentence passed by the trial court on the 2nd of December 2025 shall take effect immediately. The accused shall serve 28 years in custody as sentenced. That is the kũringana na mũcirithania ũyũ, wĩra ũrĩa ũtemanĩtio igoti-inĩ nĩ mũiganu gũthinĩkania Kamau njera, ona gũtuĩka nĩ arakoretwo ethara mbere ya itua rĩrĩ, no araikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ. He has been presented to court under warrants of arrest. His explanations are lame excuses to seek the court's sympathy. If the accused was ailing as claimed, then nothing would have been easier than to communicate the same to the surety. Karugo wa Mbugua na ũrĩa nĩ wakiri wa famĩlĩ ĩno akĩgathĩrĩria itua rĩrĩ rĩa igoti na kuga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maretagĩrĩra o tiga ũhotani igoti-inĩ. Famĩlĩ nĩ iganĩra na tũrĩ akenu na nĩ judgment yoka njega. Na nĩ judgment ina gĩthomo kĩingĩ mũno, especially kũrĩ aciari arĩa maneanaga ciana ciao, children of tender years, ciana cia mĩaka mĩnini cigathiĩ boarding school kũrĩa cikoretwo cigathũkio nĩ arimũ, nĩ arũgamĩrĩri thukuru icio na gũkaga kĩhoto tondũ ciana maita maingĩ nĩ ciaga kwĩra aciari na cikaga kwaria. Oho agĩtara aciari gũikaraga maracũrĩtie maitho na magatega matũ mao rĩrĩa rĩothe ciana ciao cirĩ mathukuru na mũno makĩria ma gũkomwo amu ciĩko ta ici ciaya kũhanĩka o rĩngĩ. It is also a lesson for all parents makorwo magĩthiĩ na mbere na kwaria ciana ciao o hĩndĩ kũigua kana mũikarĩro wao thukuru-inĩ icio cia boarding kana nĩ maraikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana arimũ nĩ maramaiga wega na arũgamĩrĩri a thukuru icio nĩ maramatiriti ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV igoti-inĩ rĩa Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nyũmba ya mũtigaire George Gathu mũhũri biacara ũrĩa warathirwo na kũragwo thikũ 10 thiru nĩ abithaa wa borithi nĩ ihũrĩtie kĩoto gĩake gĩkinyanĩrio hĩndĩ igongona rĩa kũhurũkio gwake rĩrĩa riuma itũũra-inĩ rĩa Gĩkororo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra Nyĩrĩ. Kamau wa Mwangi atinda mathiko-inĩ maya na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa aharĩirie. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa mũrũri-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kamunyaka nĩ kuo igongona rĩa kũhurũkio kwa mũtigaire George Gathu mũhũri biacara ũrĩa warathirwo ũtukũ wa kiumia gĩa tarĩki 18 mweri ũyũ rĩtabanĩirio. Ya watoto famĩlĩ arata na aruna ake a kĩbiacara magĩtũngana kugĩra ũhoro mũndũ ũrarĩ mwĩkeneri na mũhũri biacara ũrekũranĩire. Utana wake onaguo gĩkũngũĩrwo nĩ mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ. You are a remarkable man, dependable, loving and caring. You are the center of our world. You are one in a million to us. You made us laugh. You made us smile.
You are my companion and dear friend. You are a wonderful husband from the beginning to end. His kindness was felt by everyone around him. He had no enemies, only friends. There was never a secret too small for him to share with us. George, I wish you are here. I wish you can just wake up. Just for a few seconds. You see how we love you. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũiyũrwo nĩ kĩeha na maithori, ndũmĩrĩri cia thuthuria gũtigĩra kĩhoto kũrĩ nyũmba ya mũtigairĩ nĩcio ithamakĩte. Rĩrĩ mwĩkũĩro wa njũragano ĩyo Peter wa Mĩtĩ Mwangi, ũrĩa nĩ abithaa wa borithi erĩgĩrĩirwo igoti-inĩ kerĩ ga kiumia twerekeire. There is a God in heaven. He says he's a God of vengeance. I know he shall revenge. He shall revenge for us. And I know very soon he's going to wipe away our tears. George Gathu Matheri, it's not over. Justice kwa George ni lazima. Sababu huyo askari anajulikana, ni wa hapa Karatina, amewekwa ndani, apelekwe kotini, afunguliwe mashtaka ya mada. Akĩhurũkio mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Gĩkororo thikũ 10 thutha wa njũragano ĩrĩa ĩmũrĩkithĩtie rũhonge rwa borithi o rĩngĩ, nĩ mwĩhoko wa nyũmba ya George Gathu atĩ kĩhoto gĩake nĩ gĩgũkinyĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamunyaka Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula Riu augite uthuthuria uria wikitwo ica ikuhi wonanĩtie atĩ kwĩna ũhotekeku makiria manuthu ya abunge matigathurwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Akĩigũra kĩgomano kĩa abunge mwena wa Naivasha na Ikuru, Wetangula augite gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ 100 kĩa abunge matikona mũromo wa bunge rĩngĩ nĩ tondũ wa ũtingiaru wao harĩ gũtungatĩra mũingĩ. On the average, our attrition rate is 56%. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of Parliament next Parliament. And we want to make sure that there must be life and good life after you leave Parliament, so that you can be covered health-wise. Thengio muno thaa imwe ĩrahĩtũkire ka 20 mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩ tũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ macio ndakũrehera nĩ maingĩ harĩtwo Kamau mũno. Nĩmadirete nyũmba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo broti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited twacagũrire hakiri-the n'ũmenye investors makiumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ, twaneanire title deed nayo Sayoric marakuua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo meka magwakagĩra 100%. Na makĩrĩkia ũguo-rĩ omakoya rent ya 70% na ithi 30%. Jomo, ĩno tita project maica kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo Korea Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. Rugano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke. Gĩtu gagakwa. Mahenge. Wende no mene. Rugano rwĩna njatũkano. Twara haro cia kuona kũu. Ungumania, wĩiru, gũthianĩra, ona mwĩtakunyo. Mũndũ ũyũ nĩ ũranjĩteta. Ũyũ. No kaĩ gatinyiraga gatarĩ gakunye. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩonera no angakĩrĩ kwĩrwo. Itandara na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV.
hena ngũrani ya investment na biathara. Biathara nĩ ũndũ ũrĩa ũreka every day ũgakũrehere income. Shifu, biashara ĩrĩkũ ĩtarĩ halali nawe nĩ ũrĩa commission ndatwara ndũnja? Tollwoods kaingĩ nĩ maũndũ matũrehagĩra ruo rwa ngoro. Kwa Kiswahili inaitangwa nafsi. Na maundu mero na kuoguku kwa Waraka Homes maundu megani no gukunuka makunoka. Oguo niguo kuri thutha wa kumwenderia Joska phase 1 phase 2 o ginya phase 9 riu Waraka Homes ni tumureheire Joska phase 10 wina 395,000 only no wigwatire broti haha ndugamite kilomita 2 tu kuma Joska Kangundo Road. Maeri memo wodaine nacio title necio ici o riu tuhurire thimu 0795 999 444. Maundu megani no gukunuka makunoka. Niki gitumaga we wike maundu maria utarahotana namo wenda kumeka amba wethage experience. Niki kiratuma we unegenie ona kahora ndonyitaga ketha ici no wahurira thimu urenda kundunya nginya thayo wakwa tukahurira ringi. Ni ndirakuona no thauti yaku irauga we mundu wina thayo ndimu ino nigukuguna kogwo thikiriria ndi othe riria uramwariria no kwirwo hena mundu uramukunya. Nĩ wega mwĩroreri nĩ twacokereria. Rũhonge rwa gĩthomo kĩa igũrũ nĩ rwambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ya gũkamũkĩra arutwo a CBE magĩkinya nĩ kũingĩra university mwaka wa 2029. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩgomano kĩa mbere gĩa bũrũri kĩgiĩ ũmenyo wa kothi na mawĩra, mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Inyangara augĩte itanya inene nĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ marathoma kothi iratwarana na mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mawĩra. Wangũi wa Mwangi ũka na ti ahande ũtũhende toici makĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩkuo kĩgomano kĩrĩa nĩkĩo kĩa mbere gĩa bũrũri kĩgiĩ ũmenyo wa kothi itiganĩte na ũrĩa iraingĩrana na mĩeke ya mawĩra kĩharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa woyani wa arutwo ma university-inĩ na college. We want to effectively offer career guidance so that we enhance employability skills of the students who are undergoing training and make them more productive in the economic development of our country, Kenya. It will provide a platform for dialogue on career guidance that aligns with the new education system, which emphasizes a learner-centered approach, parental engagement, and development of skills and talents. Thina wa gukorwo andu aingi anini athomu ni magite mawira ni undu wakiririo ni gukorwo andikani marauga aria maretha mawira matire na umenyo uria urabatarania. According to recent labor market analysis, employers simultaneously report persistent skills gaps, pointing to a paradox of jobs without graduates and at the same time graduates without jobs in certain fields. Arutwo a CBE makioerera githomo kĩao gĩa senior kuria maraingira mierekera-inĩ ya mawira maria mangienda gukaruta university guku bũrũri-inĩ ciugĩte nĩ ciambĩtie kwĩharĩria gukamamũkĩra mwaka-inĩ wa 2029. Beginning, this is a journey that we are going to walk with the students who come into grade 10 so that as they move to grade 11 and grade 12, then we will be celebrating the competencies that they are able to acquire as they go through their study. We started by preparing the schools of education, because then these need them to train teachers who already have to go and start teaching these students in junior secondary schools, in senior secondary schools. We have also reviewed the coverage and scope of our programs, and we know there are gaps in areas like the sports, the creatives,
And going forward, we'll be admitting more teachers to be able to get the expertise that is required to deliver these courses in our universities. Kigomano giki kiria KUS maugite kiritefanagio oro mwaka kirehete hamwe arutwo kuma oro junior secondary aria maraingirire thukuru cia senior na aria metereire guthie university, aciari oro hamwe na arutani gatagate ka anyiti itemi angi ruhonge-ini rwa githomo. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Aikari amatura ma Gathage Kahugo-ini kwa magemio na gwa Kimanga guku ni Gatundu ya muhuro Kiambu maya guteithika thutha wa waki wa barabara iria nyitithanetie matura macio ya uraihu wa kilomita 5.5 kwambiriria gwakwo. Akirugoria waki uyu itora-ini ria Gathage, mubunge Gigi Kagombe aroiga ikuthira muigana wa ciringi bilioni 2 na milioni 200 hamwe na barabara ingi iria cinyitithanetio nayo. Arauga ikurika oro na ihenya. Mwandiki witũ Werũ wa Mwangi niwe uri na riboti ino na njira ndikeru. Nĩ mĩrurumo ya tũragita tũkĩanjĩrĩria waki wa barabara ya kuma Gathage gũthiĩ Kahugo-inĩ ĩtuĩkanĩirie matura ma kwa magemio gũthiĩ gwa Kimanga Gatundu ya muhuro. Gigi Kagombe mũmbunge wa Gatundu ya muhuro akiuga atĩ bara ĩno ndĩkũrũgama amu mwene kandarathi nĩarĩhĩtwo. Nĩtwarugoria na tikurugoria gũcoka kweherera contractor ũyũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũtagĩkorwo kwĩna kĩremithia ta kĩa ũndũ ta wa kiumia akorwo ndekũruta wĩra kiumia bara ĩno twaiguithania nake gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ gĩtũmi gĩgũtũma arũgame. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩtwethete mbeca na nĩ mwanyonire mũthenya wa kiumia twina president Kuria State House na tukirikanira horo wa kundu guku ati kwina mbeca njiganu cia gwaka bara ĩno nginya ĩrĩke. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ ĩgũtũmĩra mũigana wa ciringi bilioni 2.3 arĩ hamwe na barabara cia matũra mangĩ iria cinyitithanĩtio na kandarathi ĩno. Bara critical mũno ikoretwo igĩthiĩ na mbere ya kuma Gĩtwe gũthiĩ Kĩganjo na barabara ya kuma Kĩbaũ-inĩ harĩa Karinga gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩmarũri na barabara ya kuma Mũnyũ-inĩ kũringa nginya kũrĩa Kahata iria ikoretwo ikwamĩte na magĩrĩirwo gũkorwo andũ acio magĩcoka site no contractor ũcio nĩoneka ta arĩ mũnu wĩra. Mũthenya wa ira tũrarĩ na CS na tũrarĩkanĩra rũciũ rũrũ rũrakĩa ona nĩkĩo ndathi Naivasha gũthiĩ na njoke tondũ rũciũ rũrũ rũrakĩa tũrathi gũikara thĩ na contractor ũcio nĩgetha twĩre agone aremetwo nĩ wĩra ehere twethe contractor ũngĩ kũhota kũruta wĩra ũcio. Aikari makiuga atĩ marona tarĩ iroto amu bara ĩno ĩtũire ĩkĩtwo kambĩini nayo no rĩu nĩ mona nĩma nĩ gwakwo. Ndarĩ bara njũru mũno tondũ ateti manoka magatwĩrĩra no ndĩrĩ yaturwo no Mheshimiwa Kagombe we nĩokire agĩtwĩrĩra no mũthenya makinya. Bara ĩno nĩtũgiĩte mũno especially tũgĩthiĩ na nduthi kana rĩrĩa kurĩte rĩmwe nĩtũremagwo nginya nĩ gũthiĩ barabara rĩrĩa kurĩte. Nĩtũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno no twekĩrĩrwo rami nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩmekwagĩrĩra. Maugĩte arĩka mĩhang'o ya ũkui nĩ kũhũtha na njĩra nene. Barabara ĩno nĩtanyĩtwo gũcenjia ũthiũ wa itũra rĩrĩ na oho kwarahũra wonjoria wa matũra marĩa ĩgũkorwo ĩkĩhĩtũkĩra. Ngiribotera Inoro TV kuma Gathage Gatundu ya muhuro njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũthomithia arutwo makĩria ma 200 kuma wodi-inĩ ya Warubaga kothi cia moko nĩguo kũmahotithia gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Arutwo acio arĩa aingĩ maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete mekwamũkĩra mathomo macio gũtarĩ marĩhi o mothe kuona mararũgamĩrĩrwo bithi na igeranio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Mwandĩki wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njũgũna tũhe ndeto ici makĩria. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Elbagon Vocational Training nĩ kwa arutwo aya 200 tiganĩte cia moko iria ikũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. CC wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru Zipi Ngugi agĩtarĩria bata wa kothi ici. Matigũkorwo makĩrĩha bithi tondũ nĩ marĩhĩirwo nĩ county government ya Nakuru. Examination fee nayo no marĩhĩirwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ, koguo kĩndũ kĩrĩa mwana ekwenda gwĩka no oke athome anyite skills athondeke mũtũrĩre wake, na nĩkĩo slogan itũ thĩinĩ wa vocational training
Nakuru County tugaga shika skills jenga future. Kuringana na MCA wa Elbagon Njuguna Mwaura, tabarĩra ĩno nĩ gũteithia hanene harĩ kũnyihia namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matarĩ na ũndũ wa gwĩka. Mũbango ũyũ ũkĩmũrĩka arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete. Nĩ tũrageria juu chini nĩgetha tũhote kũmaruta kũrĩ arĩa angĩ arĩa me mbere yao hihi makoretwo makĩingĩra mũtago-inĩ wa kũnyua njohi, kũgucia bangi na marĩa mangĩ. Mũradi ũyũ nĩ wa kũgeria kũmathara na nĩgetha makorwo me haha maheo skills na mahote kwĩrũgamĩrĩra na mahote gwĩtwara na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Rachel Mũkuhĩ Njuguna akiuga mũbango ũyũ nĩ ũteithĩtie harĩ gũkũria mathukuru ma kothi cia moko. Na ithuĩ ta arimũ nĩ tũkũmabuatĩrĩra to make sure nĩ twathomithia kũringana na indo iria tũhetwo nĩ county, tondũ twĩna tools, twĩna arimũ, na nĩ tũkũ make sure nĩ mara attend lessons ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha kũngĩra kinya mũico wa mwaka magakorwo mahitimĩte kĩgeranio, tondũ no nginya makorwo mathomete 75% of the lessons nĩgetha mahote kĩgeranio. Tondũ mwaka wothe gũkorwo kĩrathi ndigũkorwo ngĩcera na arata, gũkorwo kĩrathi ngĩthoma na nĩ ngũteithĩka na kothi ĩno. Na wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunifundisha lakini nimepata. Nĩ mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyihia ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na wĩkinaĩ, ta ũrĩa cibũ wa Elbagon Stephen Mwenga aratarĩria. Mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio nĩ megũtũkenia nĩ tondũ wona arĩkia gwĩka ũguo ndegũcoka gũtuĩka desperate anjĩrĩrie kũnyua madawa gũkũ kana na gũtuĩka mũici. Kwoguo wĩra wakwa nĩ ũgũkorwo ũhũthĩte na itũra ritũ nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mbeũ njĩthĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko rĩrĩa mĩaka ta ĩno yeyumĩria ĩrĩ ta njĩra ya kwagĩrithia mĩtũrĩre yao ya na hau gabere. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Elbagon, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Andũ 18 nĩ makinyĩte igoti-inĩ rĩa Gatũndũ ya mũhuro magĩkuruhanio na njama ya gũtuthũra ngũĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria, igongona rĩrĩa rĩakinyĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũrĩ mweri 11 mweri wa Januari. 18 aya arĩ hamwe na ũmwe wa arĩa maratanywo kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro na tigiti wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rahab Wanjikolui makinyirio mbere ya mũcirithania Shadrack Obure magĩthitangwo na ihĩtia rĩa gwĩthaya na matharaita marũrũ marĩ na mũbango wa gũthagathagia thayũ igongona-inĩ rĩu. Mawakiri ao Muthoni Ndung'u na Phyllis Wangui magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũhahithia mwahu wa mũng'ethanĩro na kũigĩrĩra arũmĩrĩri aguo thitango cia maigĩrĩra. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio mweri 31 mweri wa 3 mwaka ũyũ tũrĩ. Garisia aspirant na ngari ĩrĩa ĩtwarithĩtie andũ aya. Ngari ĩyo nĩyo ĩhũthĩragwo day by day. That is the only source of income andũ acio menacio. It is going into waste, and this is not what we elected. We elected progress. We elected a person who represented himself as a true leader. But this is not leadership. Mugoka kanitha murahura andu kanitha ni undu wake koguo hatire uma owothe harĩ ndeto ici cia kuga atĩ Rigathi nĩ aroka na nguni. We have credible evidence to show that they are supposed goons, but we are seeing police protection. Na harĩa turona mahĩtia maingĩ mũno nĩ use of excessive force. If we continue like this, we have no guarantee that we shall have. Shira wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Direct Line Assurance Limited ũgathiĩ na mbere rĩngĩ mweri 12 mweri ũkĩte wa ĩrĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia ũmũthĩ nĩ akinyire igoti-inĩ kũrĩa mwerekera ũyũ ũheanĩtwo mbere ya Jaji Francis Gĩkonyo. Because I'm aware of what is happening behind these things. There are those primary issues which have to be disabled. And then above all these other issues. That's the shareholding and the execution. These are the two major issues. Wealth foundation and also operation in terms of how it is formed. So
do not understand why you are not pursuing the solution of conflict. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hurathi mo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ugo head Gracia kule wone kumeria rino kwa he mundu rahitukia tuirio tunini kwa kwa riu ngine ari mupiupio ni kumeria nigo na ria naku koguo we urenda ngorwo nginyua thumu ukiugaga ni unduire ni ndanogio ni icanja maici ni urimu mundu angikorwo ni muthuri ni arugama ni ngeragia kumufundithia kwirugamirira ta muthuri ta thuri aria angi guku bara Bragia ira tore na andwa Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ate nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu weka. Kai ateke kayo cio ni umira wow na we nama. Haya reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya nyina Tabrinyo mamoto mari okire na kire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the hari nacio ndigaru kana ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway na by the sina nginya taito hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salazia Maria mahanikite marahanika na makahanika Maria marakohutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ligi ya FKF gikiro kia National Super League itanyitwo guthie na mbere muthenya wa rucio Soy United makanyita ugeni Gucha Stars kiharo-ini kia Eldoret Showground. Ihinda-ini riri irabu nyingi ithakite ngucanio 18 Migori Youth nio mari gacumbire na point 36. Fortune Sacco FC ya Kirinyaga nao makambata nginya namba 4 mari na point 31 thutha wao wikendi thiru makianura Darajani Gogo na bao 4-2. 3KFC nao maiganeire namba 6 na point 31. Kavati Youth kuma kaunti ya Murang'a na aria marakoretwo na kiambiriria kiuru ligi-ini riu makiambatira nginya namba 13 thutha wa ngucanio 18 monganitie point 21. Thengio muno ni guikarania na Inoro TV. Hau niho tugukinya muthia mohoro maya
ma Inoro hwaine. Thutha wa ithaa rimwe na ndagika 20 ni tugucoka ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa 3 na mwiroreri ingetekerekano nyenda ucokia ngatho muno kuri mundu ugwitwo Makumi kuma kuria Gicwaine. Makumi kuma Gicwaine ni mwiroreri woma wa Inoro TV. He udodona weka kawaru na ripoti yo yaku ni gukinyira Mama Tabe uria wa kuria Kirinyaga Kogo Bonithuku. Ni gukwariria ni tondu wa undu mwega wekwo ni mundu gwitwo Makumi kuma kuria Gicwaine wa kunyitirira mwana ucio ugwitwo wa Kamau ucio remetwo ni guthie thukuru kuria county ya Kirinyaga. Thengio muno Makumi kuma kuria Gicwaine. Tuma na Njoki wa Chege no corona agikanga uguo une kwaria araria uguo niguo mekaga teta riu tauga Kamau rekanyone Kamau haya tauga Njoki tauga tiriri tita guko kumago tauga thaa 3 tugukorona wa ngoko tauga no wa ngoko ngokora mekatea uguo o gukanya thengio tita guko kumago.